Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, we ũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Nĩ rĩakinya ihinda na ithaa rĩrĩa ngũkwĩrire, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio, na rĩu mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Na kĩrĩa tũgwĩka no gũkĩmũmenya, na twamũmenya tũgĩcoke tũkĩigue kũrĩa oimĩte, tũigue rũgano rwake, tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na rũgano. Na thutha ũcio rĩ, nĩ tũkũigua rũgano rwĩgiĩ wĩini wake, tũmũmenye mana makĩria, na ningĩ tũkĩigue kana he kiugo angĩtũhe gĩa kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo ĩtagwo gũkenga kenga. Ndũgagĩthiĩ haraya, reke nyite mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha akũgeithie. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge? Yes. Kwerwo atĩa? Kwega mũno. Karibu o rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you so much. Ndakwĩra o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũkĩte rĩmwe na gakĩmenya mũciĩ ũyũ witũ ndwakũrakaririe. Nĩma nĩma. Tondũ korwo nĩ warakarire ndũngĩgĩcoka gũkũ rĩngĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na niĩ nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya mũgeni anjereire rĩ, kana mũgeni okĩte gũkũ rĩ, nĩ ngoragwo ngĩmenya egũtiga kĩrathimo. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Koguo nĩ ndĩramenya wĩna kĩrathimo gĩakwa na kĩa mwĩroreri. No mbere ndaya rĩ, amba ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV o harĩa hothe ũrĩ, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Ndĩracokeria Ngai ngatho ona ũndũ wa mbere gũtũhe mahinda maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge Mablings, ndĩ mũini wa kũgoca nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ niĩ ndacera mũciĩ ũyũ wa Gĩkũyũ TV nĩguo ũthiĩ na mbere na kũmenya na kũmenya ũini wakwa makĩria. Yes. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mablings, na nĩ tũkũmenya rĩtwa rĩu harĩa rĩaumire, nĩ ũgũtũririkania tondũ nĩ watwĩrĩte. No mbere ndaya rĩ, reke twambe tũmenye kĩhumo gĩaku, nĩ tondũ kũrĩ andũ makuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kũrĩ matakuonire, na rĩu othe nĩ maratwĩrorera. Koguo no nyende mũndũ ũtakuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, na mũndũ rĩngĩ ũtarĩ ũraigua rũgano rwaku rĩ, reke tũmenye Njoroge Mablings hihi umĩte kũ? Njoroge Mablings, ha marĩtwa makwa nĩ Julius Njoroge. No rĩu Njoroge Mablings, okorwo nĩ Mablings nĩmo nyendagia. Ah, Ĩyo nĩmo nĩ biacara wendagia. ĩrĩa hũraga. Rĩu yokire hau nĩ ũndũ wa customer kũnjĩra, wa Mabling, wa Mabling. Ah, ngĩkiuga njĩtwo Njoroge Mablings. Ona ini ngĩkiuga no ũrĩa ndĩgĩka atĩa. No rĩu niĩ kĩhumo gĩakwa nyumĩte, ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mwambũ. No right now ĩtagwo Mwambũ Ngũrũ. Tondũ nĩ gwaka gũkĩgĩa Mwambũ ningĩ ĩngĩ njerũ. Ĩ mwena wa Kakuzi location. Kũu nĩkuo ndaciarirwo nĩ aciari akwa. Kũu nĩ Makũyũ? Ĩĩ, kũu nĩ Makũyũ. Nĩ Makũyũ, nĩ area ya Makũyũ. Na rĩu nĩ twagĩcokire tũgĩthama kũu tũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Thangira. Arĩa moĩ mũno Keno, kuma hau St Michael, area rĩu nĩkuo mũciĩ rĩu. Nĩkuo- Thangira nĩ njĩrega kuo. Rĩu wagweta Thangira ndakũmenya. Nĩ wakũmenya. Ndarĩ na hau Thangira secondary na hau. Okay, ndamĩona. Njĩtĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, igongona rĩarĩ na hau. Ena handũ na hau ũguo. Ĩĩ, nĩ maceraga, mũceraga area ya kũu gwitũ mũno. Rĩu kũndũ kũu nĩ ndĩgĩkũĩ. Na he mũndũ wanjĩrire atĩ kũu nĩkuo kwao mũciĩ, na nĩ cambĩki wakwa mũno, etagwo Nancy Mjanja wa Keno. Oh, nĩ ndĩmũĩ. Ndĩmũĩ mũrata wakwa. Rĩu kũu nĩkuo ihinda rĩrĩ tũraikarĩra. Tũikarĩte mĩaka 10 kũu. Kuma twaima kũrĩa twatũraga. Yes. Tondũ gwakĩrĩ na challenges nyingĩ mũno. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, no twahotire kuma kuo. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa mũndũ ũratwĩrorera na eroreri akwa ndĩmeraga tabarĩra ĩno ya gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko rĩ, no twende kũmenya hau wagweta challenges icio mwarĩ nacio mũkĩrerwo. Okay, challenge mũno iria twarĩ nacio ũreri-inĩ, rĩngĩ nĩ niĩ mwenyewe kĩũmbe na ona itũra rĩu ndĩrakwĩra rĩtagwo Mwambũ. Ndimenyaga nĩkĩ anga ndiũĩ kana nĩ rĩtwa rĩa kĩrĩu kana nĩkĩ, tondũ mathĩna marĩ maingĩ mũno mabũrũri ũcio twatũraga. In term ya rĩngĩ mũgũthiĩ nĩ gũtindĩra kũrarĩra. Then on top of that gũtirĩ thayũ. My father nĩakinyĩte handũ agatwagiria thayũ biũ, tũkaga thayũ. Tani na my brother ũngĩtwo Gĩcũyũ harĩa nĩ ndamũgeithia. Twararaga nja ta nyamũ. Haiya. Ithuĩ twakĩte kĩmamu, nĩ ũĩ kĩmamu kĩrĩa gĩkoragwo nĩ thiia? Ithuĩ twakĩte kĩmamu kĩega we. Handũ gĩthaka-inĩ. Handũ gĩthaka-inĩ. Na Ngai nĩ mwega nĩ twakomaga. Ĩĩ, na ngono kang'orota wega biũ. Na tondũ Makũyũ nĩ kũrĩ indo ta nyoka ũguo na indo cia mĩthemba rĩ, mũtiamakagio nĩ maũndũ ta maya? Nyoka ciarĩ nyingĩ mũno na tiga kĩrĩa na ita matarara marĩa manene biũ. No nĩ ũkũigua we the following morning wokĩra rĩ, gĩkĩoneka harĩa ũguo. Kĩoneka harĩa kwĩ nyamũ ici ciĩtagwo, kwarĩ nginya ngarĩ, kũrĩ irũmi. No Ngai nake no agitagĩra mũndũ wake, tondũ tiga nĩ Ngai ona handũ tingĩkinyĩte. Rĩu nĩtwagereire ihinda iritũ mũno, kũrarĩ gũtindĩra kũingatwo, tondũ niĩ ndarĩ, no njuge ndarĩ cũkũra na kũu icagi-inĩ. Ndatũraga tũmĩciĩ twene hungura ngĩethaga gĩa kũrĩa, nginya gakinya handũ ngagĩa na ũndũ ũcio wa kũmenwo rĩ, hihi nĩ andũ amwe, ndũĩ andũ matihanaine. Arabu nĩ kũrĩ andũ angĩ gũthiĩ magakũ appreciate na njĩra njega mũno, ta mũtumia ũmwe ngũcokeria ngatho etagwo nyina wa Kĩmani, kana wa Gacũcũ harĩa ĩrĩ kũu mwena wa Thangira. Mũtumia ũcio arumagwo nginya nĩ mũthee, akamwĩrwo ciugo njũru, irumi iria wĩ njũru biũ. Wĩigaga mwana wakwa kũu nĩkĩ? No kuga mwana ũyũ, tondũ nĩ kũnyarirĩka anyarirĩkĩte, no ngwĩka atĩa? No ngũmũnyita. Nĩguo. Narĩ ndikathiĩ kũrĩ andũ, andũ matigaraine makũmbĩre ngwĩre na ngoro ya ũmũndũ na ngoro njega na ngoro ya heani. Ndiũkaga atĩ tondũ mũndũ mbũrĩ nĩ mũhonoki, tondũ ndathiaga kũrĩ nginya honoki mũno. Nginya we mũhai itamba na nguo ndaihu biũ arĩa twetigĩrĩte a tene. No mũndũ ũcio kĩnina thikũ igĩrĩ gwake ũkona nĩ ambie gũkorora ũru. Akwĩra rĩu we amba ũcoke kwa kwanyu. Coka kwanyu kama ndine gwa gũthiĩ, gũkũ ndĩ na wĩikari. Kũrĩa kũngĩ ngathiĩ. No korwo ndamenyete kũndũ ta gũkũ Nairobi, ngwĩciria nĩ ingĩarĩ cũkũra mũno. Nĩnjokagĩria Ngai nĩ ũndũ ũcio, tondũ ona macio mothe twagereire, ndiaumaga raini-inĩ cia Ngai. Ndiendaga gũkĩra ikĩndũ cũkũra nĩ ihutahutagia. Niĩ ndathiaga ndarũkĩirwo, no ndingĩahutirie kĩndũ kĩa mũndũ. Na nĩkĩo njũĩ Ngai anginyirie haha ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ndiarĩ mũhutahutia wa tũindo twa andũ. Tondũ kũrĩ matathire wega o twarĩ nao kũu, we wonaga mũndũ ũcio nĩ arathiĩ ageka magabunja nginya makanyita, nĩ ũndũ manyitanaga ĩgatuĩka gang. Ũgathiĩ magĩbunjaga nduka ciene na kũhũra andũ ngeta. Mũndũ ambagĩrĩria ũgathiĩ ũngĩrandiĩtĩte. No niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ angeragĩria njĩra njega ona kũhana ũguo. Ndiahutagia kĩndũ kĩa mũndũ. Na no twende kũigua nĩgetha rĩu ũke wa kwambĩrĩria maũndũ maya ma kwendia ma blinks. Reke tũigue harĩa mũtũrĩre ũgũcenjeria. Rĩu nĩ karũgano karaihu, tondũ niĩ ndakĩneneha, tondũ ndoragia mũndũ mũgima, mũndũ anenehaga atĩ na arĩa akagĩa icoka akahota na kwĩgita haro ĩno ya ithe. No niĩ ndaneneha ndoirwo nĩ my uncle atũra mwena wa Rumuruti, no nĩ agĩcokire agĩpass. Rĩu no aheire kawĩra ka nduka-inĩ, ngĩkĩruta wĩra gatuka kũu gwake. Na rĩu rĩrĩa ndaimire kuo, ndiikarire mũno, ikarĩte mĩeri ta mĩeri kuma mĩeri 8 ũguo, ngĩũka gũkũ mũciĩ kuma kũu nĩguo ndaigire gatuka kanini. Finally tũbeca rĩu kaba kwaria ma, nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgakora hena ciringi ĩmwe ĩtarĩ njega, na indo icio itithiaga wega, itirĩkagia wega. No njĩre mwĩroreri, o harĩa ũrĩ ũkĩruta wĩra, ruta wĩra na wĩhokeku. Okorwo ciringi ciaku nĩ gĩbaũ, iganĩre na kĩu. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora hena ta ciringi cigana ũna citarĩ cia ma biũ o gatuka-inĩ kau gakwa. Eventually ũkaga kĩhara, tondũ twakĩrĩire tũkĩrĩa raha na arata naki naki. Rĩu kahara niĩ mbeca ciarĩ cia halali, ciarĩ nga ngiri magana maya. Merĩ. Mbeca icio ndagũrĩte karendio na kũu. Rĩu karendio kau nĩko ndendirie kĩnyũthi handũ Makũyũ town. Karendio kau nĩko kandehire Nairobi. Ngĩona nĩ my brother ũcio etwo Gĩcũhĩ, akĩndehe gũkũ mwena wa Gĩthũrai, mwena wa Zimmerman, twakomaga gabanda-inĩ. Gabanda-inĩ. Kwara kwaura twara. Kaũndũ karĩa ga gĩcagi ningĩ nĩgacoka, wakomaga kĩmamo kũrĩa gĩcagi, rĩu ningĩ ga kĩbanda. Twambe tũikĩrie hau, nĩ ũgũka gũtũrĩkĩria rũgano rũu Njoroge ma Brings. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra ĩtagwo Gũkenga Kenga, na ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkoragwo muoroto wayo nĩ gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Makĩria we mũini, ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake, koguo ndũkanemene kana wĩhũthie nĩ tondũ wa marĩa ũhĩtũkĩire, nĩ tondũ mau mothe Njoroge ahĩtũkĩire matiagiririe atuĩke kĩrĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ũmũthĩ nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, koguo tũkũhũmũka tũkwamba kwĩrorera rwĩmbo rũmwe rũrĩa ainĩte, no nĩtũgũcokereria atũrĩkĩrĩrie kaũndũ kau kana kĩbandĩ-inĩ nakuo egũkoma mĩaka ĩigana. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, ũrathiĩ kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ũtũtũmagĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, kana hihi no ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0721 890311. Njoroge ma Brings nake tũkĩrĩkĩrĩria no ĩgũtwĩra we tũngĩmũnyita atĩa, nĩ hihi nĩ arĩ namba ya thimũ? Thutha wa kũgerera maũndũ mau mothe rĩ, nĩ ahotire kũgũra thimũ? Reke tũigue mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Nĩ wambĩrĩria gũkoma kĩbanda-inĩ rĩu, nĩ waririkana, nĩ wambĩrĩria kũririkana rĩu ningĩ ũrĩa wakomaga kĩmamo-inĩ kũrĩa gĩcagi? Hihi kĩbanda-inĩ nakuo gũkoma ihinda rĩigana atĩa? Ah, gĩbanda-inĩ no njuge rĩu nĩ maica nĩ mega mũno rĩu gĩbanda-inĩ tondũ Kĩrĩ kĩega gwĩ kĩmamo. Ĩĩ kĩmamo tondũ ndũrakĩmenya na rĩu ningĩ gũkũ ũmenye at least ndũraga kanyamũ kũrũma o mũthenya. Nĩguo. Nairobi gũtiagagia by the way okorwo wĩna kũu gĩcagi ũka Nairobi ndũrĩaga mandathi na mandathi curu. Mo twarĩaga na chapo za chafua. Ũgatinangĩrio cabaci ĩgacoka ĩgekĩrwo gĩthubu kĩa mboco ũguo na tũboco twĩrĩ. Ũkarĩa ũgakoma. Rĩu harĩa gĩbanda-inĩ twarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ naigua nĩ gĩbanda-inĩ kũu gatagatĩ na nĩ twaikarire ihinda we rĩa mĩeri 3 no ndĩ mũndũ wĩna future na maid yake. My brother we anjĩra wona twokĩra tukamba tukaruta roko tukaruta roko roko korwo ndũĩ nĩ andũ arĩa manyuaga mũndũ okĩra ena hangover wona okĩra kĩroko ũrenda kwamba kũnyua nĩguo hakiri irute wĩra. Niĩ ngĩona aca maica maya aca. Ngĩmwĩra brother ĩ gũkũ nĩ tũgũthama. Rĩu ndamũthamirie ngĩmũtwara o Gĩthũrai 45 tũkĩambĩrĩria maica ningĩ kũu. No rĩu twĩ harĩa rĩ mahinda marĩa mothe ũragerera ona harĩa hothe ũrĩ right now ũmenye nginya ti andũ othe makenaga nginya nĩ situation ĩyo ũrĩ. Nĩguo. Wĩna thĩna biũ no nginya ona andũ arĩa marakuona no marakũnyarara. Mahinda marĩa ũragerera ruo-inĩ nginya arĩa mũrĩcemanagia nao othe marĩkorwo mahana thũ ciaku. Tondũ mahinda marĩa twatũra hau gĩbanda-inĩ kĩu harĩ nyũmba yakagwo hau nene mũno. Na rĩu ndeciria mũthenya ũmwe kaĩ tangĩũria gĩbarũa haha nyũmba-inĩ ĩno. Mũthuri ũcio wakĩrĩgia hau mwena wa Zimmerman okorwo ndimamũĩ athomaga kanitha wa ĩno ĩtagwo Seventh Day. Na tondũ ngĩona andũ aya a Seventh Day nĩ makoragwo marĩ andũ ehokeku mũno nĩ ngũmũria kĩ gĩbarũa. Mahinda marĩa ndamũrie ona ndiamũrie gĩbarũa actually. Nĩ gabanda gakwa ke harĩa nyũmba ĩrakwo haha. Ũmenye ibanda itikoragwo atĩ ciĩ mburoti-inĩ as such. Nĩ bara-inĩ. Ngĩrũgama ngĩũkĩra ngĩrũgama hau makĩheo wĩra nĩguo nyone narĩ kona yake mwanake nĩ wĩra ingĩra wĩra. No mũthuri ũcio anjĩrire kiugo nginya ũmũthĩ ndirĩ ndariganĩrwo. Na njugaga rĩrĩa tũgacemania ndĩ na gakari karĩa gakwa nĩngamũgeria ndĩmũgũrĩre soda. One atĩ Ngai situation ĩrĩa ũrĩ ũmũthĩ tiyo ũgakorwo rũciũ. Amen. Tondũ anjĩrire kiugo ndirĩ ndariganĩrwo anjĩra we nĩkĩ kĩratũma ũthikĩrĩrie andũ makĩgaĩrwo wĩra? Ũrathikĩrĩria nĩkĩ andũ makĩgaĩrwo wĩra? Ndũthiĩ ũkarute wĩra waku? Na ndimũigua ndimwarĩirie. Rĩu ngĩrigwo niĩ njikaraga gũkũ ngomaga gũkũ. Gũkũ nĩkuo gwakwa. Rĩu ũcio nĩakĩnjĩrire thiĩ mawĩra makwa ndige gũthikĩrĩria andũ makĩruta wĩra. Ndiakĩhotire kũmwĩra ũndũ tondũ ona ndiakĩrĩ na ũhoti ũcio. Niĩ ngĩgĩthiĩ cuguri ciakwa ngĩkĩhe mĩhang'o. Rĩu ũkona nĩ twagereire ihinda iritũ mũno. No Ngai no mũhokeku tondũ no ndoragia Ngai ngiuga ndikwenda gũtũra thĩna-inĩ ũyũ Jehova. Nĩ ngũhoya narĩ ũhe kĩratũ ndige kũruta kawĩra kau ndendagia tondũ ndendagia tũindo tũndũ twakwa niĩ ndanyitaga o tũmbirinyi o tũtũ. Ndanyitaga tũtatũ ũguo. Rĩu ona arĩa aingĩ ndendagĩria manjĩraga ai wĩrĩ ũrĩ mũtumia na tũtũ. Na arabu wĩna kĩratũ ngĩgũra kĩratũ we kĩngĩ we gĩũkĩte. Kĩratũ. Hĩ aca inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahũra andũ ngeta. Nĩ ndaranga ũguo nĩ andũ mũno. Kĩarĩ kĩa goro mũno kana nĩ atĩa? Ah, na gĩtiarĩ kĩa goro. Hĩ iratũ cio iendagio Kamũkũnji cikoragwo ĩ plastic. No rĩu kĩhananagio nĩ icio original. Rĩu rĩrĩa kĩratũ kĩarĩ sharpshooter. Icio ciakoretwo cioka ũguo. Rĩu ndatindaga ngĩonanio nĩwona indo tũraya nĩwona kĩratũ. Mwĩmenyere mũndũ mwĩhũgei mũno. Na niĩ ngera Ngai atĩrĩrĩ mahinda marĩa ũranyũrũrio nĩguo Ngai nake onaga kanya gũka gũkũrathima. Jehova ndikwenda gũtũra no ngwenda kwambarario ikĩro-inĩ. Na nĩguo njũkĩte rĩu hũrĩte biacara kwa ihinda ihinda o rĩu we ũguo ũguo ngĩhoyaga Ngai na Ngai nganginya haha ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩhotaga gũ supply indo ici na wholesale na ngahota ona rĩngĩ ona kũgĩra na nja. Wow, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kuma kwendia tũtatũ atĩ wanyitaga tũtatũ koguo mũndũ ona hũka ena tũmĩgathĩ tũtatũ ndũkamũire. Ndũkamũire. Tondũ rũciũ rwake nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ya. Na tũhutĩrie hanini tũigue harĩa na hau ũini ũgũkĩra kana nĩ ha ũgũkinya ũgeciria rĩu no nyine. Oh, after gĩtirimo kĩu gĩothe ndĩragera macio niĩ ndiarĩ mũhonoku. Niĩ ndioaine na Ngai no he handũ hakinyire. No maũndũ moru ndwendaga. Tondũ nginya nĩ ũrera your brother tũtigane na maũndũ ma njohi. Nĩ ndamwĩra tũtige onokorwo ndanyua no emũnyonia. Tũgakĩnyua ngamwĩra aca na tũtigũtũra haha. No rĩu no nderiragĩria Ngai tondũ no ndahoyaga ona hana ũguo. Mbeũ ya Ngai nĩyo ĩragwo ndĩkaga atĩa? Ndĩũraga. Ndĩũraga na ndĩũmaga. Ona ĩngĩthikwo ĩthikwo kũ no ĩrĩũka yumũke. Niĩ ndainaga niĩ ũini ndainaga o tũu twa background. Mũno mũno tene ndainaga no ndetũrĩtwo twa gĩikamba ũguo ũguo. Na kũu tene. Makũyũ nĩ njũĩ nĩ gũtukanĩte Gĩkũyũ na Ikamba. Tũngĩtetaga twa Katitu. Rĩu ngita ci nĩ ahũri mũno. Rĩu akangita kau gakĩigua gakĩrĩ kega. No rĩu rĩrĩa ndahonokire thoma kanitha wa APCA kũrĩa 44. Nĩ ndĩrokire roho ũcio ũgĩũka, ndahonoka roho ũcio rĩu ũkĩihũrio werũ. Ngĩigua rĩu rwĩmbo rũkĩringithio ndĩrenda kũinĩra harĩa mbere. Na gũtirĩ mũndũ ũranjiguithia. Kũrũga kũrũga. Rĩu ndaiguire ciugo ciambia gũka. Ngĩigua rwĩmbo rwa mbere rwambia kũina thĩinĩ wakwa. Ngĩnyitithania ciugo, ngĩnyitithania ciugo, finally ngĩigua roho wa Jehova ũrĩ igũrũ rĩakwa. Tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe, hunjia ũhoro mwega. Nĩguo. Nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Rwĩtagwo Roho wa Jehova. Roho wa Jehova. Ũguo wainire nĩ mwaka ũrĩkũ? Ndainire 2015. 2015. 2015. Na kwa ihinda rĩrĩ ũkinyĩtie album cigana hihi? Thaa ici ndĩna ya kana. Kana ndĩrarutire ithatũ hamwe hamwe. Iratherũka gũtherũka. Iratherũka. Ta gĩthima. Gĩthima we, gĩthima gĩthima kĩa rũgũrĩ kĩmautaga ũguo hũrũrũ. Rĩu iratherũka gũtherũka. Na he rwĩmbo thakaga mũno gũkũ rwĩtagwo Ngai ũrĩa tũrenda. Rĩu no rũingĩenda twĩre atĩrĩrĩ. Rwĩmbo rũu Ngai ũrĩa tũrenda rĩ, ũkĩrũina nĩ atĩa wecirĩtie kana rwaragia ũhoro wa kĩ? Okay, rwĩmbo rũu rũraria ũhoro wa kũheana mwĩhoko. Nĩ Ngai hena Ngai ũrĩa tũrenda. Nĩguo. Na ti ũyũ rũinĩtwo nĩ Sarah Kĩmunya no rwega rwothe rwa cia mwĩhoko. Andũ manjũragia, ai nĩkĩ ũrakobirie rwĩmbo rwene? Ndauga Ngai ũrĩa tũrenda kila mũndũ nĩ arenda, hena Ngai mũndũ arenda. Nĩguo. Rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ, rĩu no Ngai ũrĩa tũrenda na nowe ũrĩkũ? Rĩu rwĩmbo rũu rwaragia ũhoro wa experience yagereirwo nĩ andũ a tene. Ĩhana. Experience yagereirwo nginya nĩ Jesũ mwenyewe ya kũnyarirĩka na ruo. Yaragia ũhoro wa experience kũhe mũndũ mwĩhoko. Mwĩhoko. Kuga atĩ thutha wa macio mothe rĩ, hena Ngai ũrĩa tũrenda wĩkaga maũndũ. Wĩkaga maũndũ. It doesn't matter situation ĩrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ amu nĩ yagereirwo nĩ andũ hau gabe. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ andũ maikarĩte wega, nĩ mũndũ kamũhiano niĩ Ngai ũrĩa tũrenda nĩ arutĩte wĩira thĩinĩ wakwa niĩ mwenyewe. Wĩira ndĩraruta niĩ ona nĩ kũnyona ũguo wiki niĩ nĩ wĩira mũiganu. Atĩ hena Ngai wĩkaga maũndũ. Hena Ngai ũgarũra situation. Rwĩmbo ruothe rũhunjagia kĩhunjio kĩu. Thengiũ mũno. Mwĩroreri tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga, twĩna mũgeni wakwa ũgwĩtwo Njoroge Mablinks na no akĩigua maũndũ marĩa ahĩtũkĩire agĩgakinya hau akinyĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ araiga atĩ kuma kwambĩrĩria maica ma thĩ mũno na gũthĩnĩka mũno na gũtuĩka hũka wa kwendagia tũmĩgathĩ tũtatũ nginya andũ makamũragia we ũcabaibaga atĩa na tũtũ tũtatũ. Ngai nĩ amũteithĩtie rĩu agakinya gĩkĩro kĩngĩ na agakorwo ndarĩ na mathĩna mau maingĩ. Ona we ũngĩhoka Ngai no akũrute riri-inĩ ũmwe agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Reke twambe tũhũmũke twĩrorere rwĩmbo rũngĩ rwake no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩgetha tũke tũtirihe. Thank you mwĩroreri witũ twendete tũgakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo wĩikarĩte mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũkamenya atĩ kwĩna ceceni nyingĩ no ũgatua itua rĩa gũtwĩrorera. We Ngai wa moyo arokũrathima na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ twacokereria nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha ngĩohore mũndũ gwĩtwo Njoroge Mablinks nĩgetha agĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yake no akĩigua nĩ mũhũri biacara na koguo ona gũtuonera ndagĩka cigana ũna cia gũka gũkũ no gĩtĩo kĩnene. Koguo nĩ kwenda kũmũhora acoke mawĩra-inĩ make na nigetha tũgĩtĩkĩrie nake mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. No mbere ndaya Njoroge Mablinks, wĩ macambĩki kuma 2015 nĩ ũthiĩte ũkĩgĩa na macambĩki, andũ mendete wũini waku, andũ mendete nyĩmbo ciaku, nĩ kũrĩ andũ angĩ moĩ wũira waku na nĩ makenagio mũno na makona niĩ Ngai ingĩenda ũndathime hane ta Njoroge nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũgereire, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo wokĩte gũkũ no waheanire wũira ũcio na ũgĩaka andũ aingĩ mũno. Na ngwĩhoka nĩ wacokire ũkĩhũrĩra thimũ, nĩguo ndĩraririkana wahũrĩire thimũ na ũkĩnjĩra ũrĩa andũ makenio nĩ wũira ũcio. Na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ wũira waku nĩ ũrakenia andũ aingĩ mũno. Na nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkũmahe namba ya thimũ, no nyende acio othe makwĩroragĩra, acio mendaga nyĩmbo ciaku kana acio metagia nyĩmbo ciaku nĩgetha ithakwo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, ũmacokerie ngatho. Kuma ndaina kuma 2015 nĩ ndarĩ na andũ especially andũ arĩa akũrũ gwitũ kanitha APC 44 no ndĩmũcokerie ngatho nĩ mũnyitĩrĩire na njĩra ya mwanya othe kuma mũhunjia chairman ngatho mũno na to acio macambĩki makwa mothe handũ marũma tondũ nĩ ndĩ macambĩki Kenya hakuhĩ othe no njuge Ngai wa muoyo atuĩka kũmũrathima nĩ ũndũ ũguo mũnyitĩrĩire na mũtikanoge nĩ kũnyitĩrĩra thiĩ na mbere na kwĩrorera na gũthikia nyĩmbo ciakwa nĩ njũĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na kũhe ciugo njerũ tondũ mũthenya o mũthenya hena kĩndũ kĩerũ arekĩra thĩinĩ wakwa nĩguo nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo na ũndũ mwerũ mwerũ na nĩ ũndũ wa ũguo no nyende kũmaririkania ndĩna igongona mweri 19. Wĩna igongona Sunday ĩno ĩroka. Sunday ĩno ĩroka mweri 19. Mweri 19 ya coming Sunday. No ndĩmakaribisha mũno harĩa kanitha-inĩ wa Bible Baptist ĩ mwena wa Zimmerman, waruga Zimmerman harĩa rũĩ-inĩ haha on your light. No ndĩmakaribishe mũno tũke tũrugũrie rwĩmbo rũrũ. CD icio ciithatũ by the ndĩramĩta triplet tondũ ndĩcirarugũria ci ciothe hamwe. Aya, ciothe ithatũ. Ikinyĩre andũ. Ndĩrenda kwamba gũcineana citakinyĩire, rĩu ndĩrenda cikinyĩre andũ officially nĩguo mweri ya date 19. So karibuni sana mashabiki wangu wote o harĩa mũrĩ, nĩ ndĩmwendete mũno na thengi mũno nĩguo mũnyitĩrĩire tondũ nĩ ma nĩhete maũndũ njĩkĩte thuu-inĩ wakwa. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, na rũgano wĩna rũraihu ona ngwĩciria no ndĩgwĩta gũkũ rĩngĩ, no nĩ tondũ maũndũ mothe tũtiĩhota kũhinyia na mathaa maya twĩ namo rĩ, no nyende ũgĩtwĩre ũteithie mwĩroreri ona ũrĩa wĩ kũraihu na Nairobi kana ũrĩa wĩ nja ya Kenya, mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra na mũndũ ũngĩenda ona gũgĩũka igongona na ndoĩ Zimmerman nĩ nakũ, no ũmũtarĩrie wega na thimũ, koguo no ũtũteithie na namba yaku ya thimũ. Sabiki wakwa kana mwĩroreri witũ right now o harĩa hothe ũrĩ na no gũka igongona rĩrĩ rĩakwa na rĩngĩ no hihi no ũkĩremwo nĩ ũndũ wa ikĩro ũmwe rĩmwe kana merĩ, rĩngĩ wone rĩngĩ nĩ haraiha mũno, no ngũhe namba yakwa na no tũthĩrwo na njĩra nyingĩ ona ya mahoya ona ya wĩira to ũcio no ũhũrĩre twaranĩrie hakwa haha na nĩngũkũhe mwĩhoko makĩria. Namba yakwa nĩ 0725 716 796 kĩbũgũ 7 2 5 7 1 6 7 9 6. Ĩĩ, na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mablings, na nĩ waka andũ aingĩ mũno nĩ tondũ kũrĩ andũ matwĩroragĩra rĩngĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ũgakora nginya mũndũ ũcio wĩra ũrĩa araruta nĩ mũndũ ũthomete nginya university, no rĩu araruta kawĩra ka nyũmba akemena, nginya ndendaga kwĩra andũ ona athiĩ kanitha-inĩ ndendaga andũ mamenye atĩ andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, na nĩ nyendaga andũ ta acio meĩtĩkĩre nĩ tondũ wa kũmenya atĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ wĩira ta waku rĩ, korwo we nĩ wemenire nĩ tondũ wa gũkoma kĩbanda-inĩ rĩ, ndũgĩkinyĩte hau ũkinyĩte. Koguo nĩ wega andũ aya maratwĩrorera magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona mũthenya ũmwe no ũkorwo nĩo magakorwo maikarĩire gĩtĩ kĩu makĩruta wĩira ũrĩa Ngai amekĩte. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũteithia andũ na eroreri a Gĩkũyũ TV. Hihi he mũndũ hihi ũngĩkĩgeithia tũkĩtiriha? Ngwenda kũgeithia family yakwa, my wife Teresa Wambui, my daughter Mary Wanjiku na Davis Mungai my son, na mam e harĩa Kenol St Michael, ndamũgeithia mũno. Nĩma nĩ wanyitĩrĩire mahinda macio ndagera ihinda iraihu tondũ ona ũguo ndarĩ andiganĩria ona ngeria hatĩka-inĩ yothe. My sister Biti, my sister Magĩrĩ na sister ici ingĩ ciakwa ciothe, my brother Wanyuike Gĩcũhĩ, o harĩa mũrĩ ndamũgeithia mũno, na macambĩki makwa mothe na arĩa a Route ya 44 tũkorwo nao, ndamũgeithia mothe inyuothe harĩa mũrĩ. Thengiũ mũno, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũcera gũkũ, na Sunday nĩ tũgoka gũkũnyitĩrĩra. Niĩ nĩ nyendete kũnyitĩrĩra andũ mena iheo nĩ tondũ kĩheo nĩ gĩtemagĩra mũndũ njĩra. Nĩ njũĩ hinya wa kĩheo, koguo nĩ ngoka gũkũnyitĩrĩra. Karibu sana. Thengiũ mũno mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ woguo waikarania na ithuĩ, watwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo, nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ watiga kwĩmenya, na rĩu nĩ wagĩa na gĩtũmi gĩa kwĩrorera tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, nĩ tondũ rĩu gĩthithi gĩaku nĩ gĩa kenga kenga, wamenya atĩ onawe rũciũ rwaku nĩ rũthaka. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot, na rĩu ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera DJ Afro nĩgetha akorwo agĩtũrehera thenema yake, na handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Eriko Mũturi na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri, ngamacokeria ngatho nĩ tondũ nĩo maruta wĩra mũnene mũno gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ ihinda na ithaa ta rĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Nĩ ngwendete ũgĩe na mĩaraho mĩega, Ngai wa muoyo arotuĩka wa gũkũrathima. Thank you Njoroge. Thank you so much. Barikiwa. Asante. Asante.